Naona nini? Naona ni kawaida. Serious? Ai. Ako nazo. Eh. Asanteni. Amake poa. Ndagũgwĩtĩkĩria ũtũhoere nĩgetha kwarĩria. Kuongerera volume hanini. Rekei tũhoe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuabudu, maana tunajua wewe ni mwema kila wakati. Baba, nĩtũkwenda kuga no wega ona ũrĩa gwathiĩ, we ũkoragwo wĩ mwĩhokeku o mũthenya, na twĩ haha Ngai nĩtwakũhoya ũhote kũhe our brother Mũrage hinya, Mwathani, tondũ we nĩwe ũheanaga indo na nowe ũkũmũhe ingĩ, Mwathani. Na rĩrĩa twĩ haha, mũthamaki wa ũthingu, nĩtwakũhoya ithuothe ũhote gũtũhe thayũ, ũhote gũtũhe gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathiĩ, nĩ tondũ we nowe ũĩ brother itũ Mũrage, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na gwĩtĩkia, amen. Amen. Asanteni sana. Twĩ haha ithuothe. Na mũndũ ũngĩ twĩta? I think twĩ haha ithuothe in solidarity na our brother Mũrage. Wiki ĩno yanatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe. Aingĩ aitũ nĩ tũrutaga wĩra gũkũ, amwe aitũ tũrĩ arata a Mũrage a hakuhĩ, na tuona nĩ wega twarĩrie andũ aitũ nĩgetha tũmwĩre ũrĩa kũrĩ thaa ici, na nĩgetha ona andũ mamenye atĩ wĩra wa Mũrage no ũgũthiĩ na mbere kuma ngoro-inĩ citũ. Mũrage, pole sana, we are very sorry. No twage kũmenya ũrĩa ũraigua, no Ngai ũrĩa ũmenyaga ngoro nĩ njũĩ nĩ akũmĩrĩria ngoro yaku. Tũtanaria, kwendaga kũhe andũ erĩ investors nĩgetha makwarĩrie kiugo kĩmwe, tũtongoretio nĩ our boss Dama, kwarĩrie kiugo kĩmwe, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Thank you mũno mũno mũno. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti rũcinĩ rwa gũkorwo tũrĩ akenu, ti rũcinĩ rwa kĩeha, na o ũguo karahuga nĩkĩo brother Mũrage tũtingĩ understand ũrĩa ũraigua. No tuone Mũraga ta e cũkarĩ ekarĩngi thaa ici, ekarĩngi thaa ici, but for real ũyũ ti ũndũ mũhũthũ toguo muona kuoneka. I personally, niĩ reke ngwĩre, ndona ũndũ ũyũ ndaigua nĩ kũrĩra, tondũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. I can understand you, but I cannot understand your pain because it's not easy. Ngai ũrĩa ũheanaga kĩndũ na kĩngĩ, ũcio nĩguo egũkũrĩha, na tondũ nĩ tũĩ wega atĩ irathimo cia Ngai itirĩ kĩeha kana maithori, Mwathani ndegwĩtĩkĩra ũrĩre rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. It's so sad this morning, na tũtiũĩ kĩhumo kĩa mwaki. Mũrage no aragĩkwo uchunguzi wake tũmenye gĩthimo kĩa mwaki, no tũkuga Ngai ũrĩa ũheanaga kĩndũ na kĩngĩ nĩwe ekũrestore kĩrĩa Mũrage arĩkia kũmiss mũthenya wa ũmũthĩ, na tũuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩeha kana maithori. Ndegwĩtĩkĩra Mũrage arĩre nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, na nĩ tuge o ũndũ wĩ gĩtũmi, na tondũ ũguo nĩguo gwaikara rĩ, nĩ ngũkũmĩrĩria na ngwĩre wĩhe hinya, na I know it shall be well, na nĩ tũkũmĩ kũnyitĩra harĩa tũngĩhota ĩhote gũ strategize rĩngĩ, because as for me, mwaka ũyũ gũkorwo wahĩrwo rĩ, mwaka ũyũ gũkorwo ũhĩte nĩ hathara ona gũkĩra nginya the product itself ĩrĩa ũrendia, tondũ nĩ mwaka wa mbeca nyingĩ mũno na maũndũ manene. So as you strategize again, we support you, we stand by you, na nĩ tũramenya nĩ gũkwagĩra. It's not easy, but it shall be well. Thank you so much. Thank you, Dama. Karis, no warĩrie Mũrage kiugo. Ongerere volume hanini nĩgetha nginya arĩa Nĩ ma o toguo ndamauga, ti rũcinĩ rwega, tondũ maũndũ mangĩ mokaga magatũkora tũteharĩrĩirie, no kwĩ Mũrage niĩ nĩ ngĩkũmĩrĩria. Ngai ũcio ũkũrathimĩte ndũnahutio, indo iria enacio, ũtonga wake ũrĩ o kuo, koguo no egũkũrathima rĩngĩ o tondũ nyitĩrĩire andũ. Ngai ũcio amwe no onaga na no ũkũrathimwo na no ũkũgĩa kĩndũ na kĩngĩ. Nginya icio ciahĩa no igũcoka kĩndũ na kĩngĩ, na Ngai wa muoyo no agũkũrathima rĩngĩ na nĩ ũgũkĩra. Thank you, Karis. Na my brother Kenyua. Ĩĩ, thank you mũno mwĩroreri witũ. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ na Maona Lands Limited. Nĩ ngwĩra mĩgũnda ndĩthiraga, mĩgũnda ĩgĩaga. Nĩ tũkire nĩgetha tũmĩrĩrie our brother Mũrage wa Modern Furniture, na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra we wĩ hau nĩ atĩ Mũrage ndanathira, na indo iria arendagia cirĩ oho. Koguo we ũragũraga indo gũkũ ndũgathame nduka, nĩ wega ũmenye ũguo, tondũ Mũrage nĩwe mũrathime, na koguo na hagĩkorwo hena thũ yake rĩngĩ ĩrakena atĩ rĩu nĩ ũguo atĩ nĩ araragia mũno, nĩngwenda gũgũkũma we wĩre ndũnahotana. Ĩĩ, tondũ Ngai nĩwe arathimire Mũrage na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtherema, na inyuĩ mũragũraga indo gũkũ na inyuĩ mũraigĩte orders nĩ mũkũneo, na kũrĩ ona itĩ tũrona gũkũ no wega kamera ĩmonie, na kũrĩa indo iria ũkuona kũrĩa nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ, na nĩ tũkwenda tũmwĩre indo iria kuo na nĩ mũgũthiĩ na mbere kũgũra. Koguo Mũrage rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ makĩria, tondũ mũndũ ndageragio agacoka agatigwo harĩa ararĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũgũtherema makĩria, na nĩ ũgũkinya ikinya makĩria, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kuona Ngai no athiĩte na mbere gũkũhe hinya, no twage kũ understand ũrĩa ũraigua, no ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ ũkũhotana makĩria. Na harĩ ũndũ ũmwe nyendeire Ngai, tondũ ndacumĩkagia mũndũ kĩndũ, hĩndĩ ciothe Ngai agĩkorwo nĩwe ũkũrathimĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma ũthire. Koguo Mũrage wĩhe hinya hamwe na bamĩrĩ yaku, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtobora na rĩrĩ no no ithuĩ, na nĩ mũkũgĩa na ũhotani. Thank you mũno. Asante. Acio nĩo mekwaria handũ-inĩ ha investors. Ndĩramenya twĩna andũ aingĩ mũno arĩa tũrutaga wĩra gũkũ ta brand ambassadors, na ngwenda o kũmũhe kũmahe o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Mũrage ana tũtuĩkĩra kĩrathimo mũno ngote. Mũndũ ũyũ anatũma gwitũ kũrĩo mũthĩ tũkiuga tũtimũĩ nĩ maheni, tondũ nginya gĩtĩ kĩrĩa mami witũ aikaragĩra gĩcagi ndaumire kwa Modern. Kĩrĩa njikaragĩra. Kĩrĩa ũikaragĩra gwaku, kĩrĩa njikaragĩra gwakwa, kĩrĩa ikaragĩrwo gwaku, kĩrĩa Steve ũikaragĩrwo gwaku, ciothe ciumĩte gũkũ kwa Modern Furniture Pacific. Ũguo nĩ tũraigua twĩna loss nene mũno mũno. Tani ngũthiaga thibitarĩ, ĩĩ, no ndaigua ndingĩhota gũthiĩ, mũrata wakwa e ruo-inĩ. Koguo ngwenda kuga, ngwenda kũmũhe o mũndũ ndagĩka ĩmwe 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 nĩgetha twarĩrie andũ aya na still tũmere, tondũ nĩ wega njuge kiugo gĩkĩ, mwena ũrĩa watuĩka affected nĩ mwena wa factory, mwena wa nduka nĩ tũrathiĩ na mbere na kwendia, ona nĩ tũkũmwĩkĩrĩra namba hau, tondũ indo no kũbangwo ikũbangwo na ithiĩ na mbere na kwendio. So mũtikamake, mwena ũrĩa ũtuĩkĩte affected nĩ mwena wa production, no mwena ũyũ ũngĩ wa sale wĩ intact, na nĩtũkũingĩra kũu thĩinĩ, nĩtũkũmuonia indo iria ciuma gũkũ thĩ nĩcio ciĩ gũkũ nja, na kũu igũrũ no tũkũmũtwara, nĩgetha rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kuonia andũ atĩrĩrĩ, citinahotana kana itiguo, na nĩ hĩndĩ tũkũgũrĩra Mũrage mũno nĩ rĩu. Rĩu hĩndĩ Mũrage tũgũkũgathĩrĩria mũno rĩu nĩ rĩu, ũndũ muoroto wa thũ ũkoragwo wĩ wa kũnina, no mũbango wa Ngai ũkoragwo wĩ wa gũkuoya hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ũkwambatĩra mũno. Koguo ngwenda tu ndĩmahe ndagĩka o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Thank you, Martin. No reke tuhe Martin ndagĩka ĩmwe, nĩ investor na akoragwo kũrĩa Mombasa Road, na ugire no nginya oke, endagia tiles na kuma rũcinĩ tũmuonete oro haha. Hamarĩtwa njĩtagwo Martin wa Magic Tiles, na nĩ hũrĩirwo thimũ na niĩ rũcinĩ na ndauga ngũthiaga wĩra, ndĩ njoire U-turn harĩa Rwai, ndacoka ndauga no nginya njoke. So Mũrage, maũndũ maya makoraga andũ ta ithuĩ, na mĩaki nĩ ĩhanĩkaga na ĩcinaga indo cia andũ. Twĩhe hinya, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ. Thaa ici rĩu nĩguo tũkũgũra indo kwa Mũrage, na mũke inyuothe tũgũre indo kwa Mũrage. Mũrage no tũgũthiĩ na mbere. Asante. Twĩ hamwe. Thank you, Martin. Thank you. So, demu wa Facebook, pole sana mami. Huyu hawezi kosa hiyo uchungu akijua weekend zile viti zimetumika kwao, akifungua nyumba ya wazazi zimetoka hapa Modern Furniture Pacific. Pole sana my sister, jitie nguvu. So kwa heshima Steve, hogeithia andũ aya, tajiri mtoto Sphinx. Njĩtagwo Steve, one of the influencers a Mũrage. Nĩ wega mũno baba nĩ kũ trust na wĩra ũcio. Kĩroko gĩthaka, it's a sad morning, no tũretĩkia Ngai atĩ maũndũ no makwagĩrĩra. Ngai ũcio ũrathimĩte Mũrage ndanahĩra mwaki-inĩ ũyũ, arĩ o muoyo na arĩ o na hinya, na ngũmũthaitha tu, makĩria ya mbere to support Mũrage, to support Modern Furniture more now more than ever. Ngai witũ amũrathime na amũtũgĩrie. Amen. Thank you so much, Swings. Hii njitagwo Swings. Acha niongee Kiswahili kidogo. Mimi kwa majina ni Swings, nafanya kazi na Murage. Hii kitu imetupata off guard. Hakuna msee alikuwa anatarajia hii kitu ita happen. So the moment tulianza kuona simu zimekuwa mingi, tukaamua kufika na kufika tukapata ni serious. But Mungu ameshikilia Murage hadi saa hii bado anasimama. Ingekuwa ni wengine, mtu wako weak na mtu anaamini hakuna God, ingekuwa ashaanza kutetemeka na maybe hata angekuwa hosi, lakini Mungu amempea nguvu na aendelee kumpea nguvu kabisa, si ndio? So Mungu awabariki Murage wetu na ukuwe na nguvu, usi give up. Tunajua unaweza fungua mingi kama hizi, na mwenye maybe anadhani ati Modern Furniture inaisha juu hii inaisha, hii ni kidogo, bado kuna zingine kubwa kubwa, na Mungu anarudisha hii pia. Asante. Asante kwa niaba ya wasanii wa Secular 90K. Ndamwĩtagwo 90K na twoka kũmĩrĩria Mũrage, na kĩrĩa ingĩenda kwĩra Mũrage nĩ atĩ Bible ĩtwĩraga Ngai ndangĩtĩkĩria ũgererio igerio ũtangĩhota kũhetũka. Ũguo nĩ tuĩ atĩ Ngai nĩoĩ nĩ ũkũhotana ona ihinda-inĩ rĩrĩa rĩritũ, na makĩria thaa ici nĩ tũgũkũhoera ũgĩe thayũ, thayũ ũrĩa umanaga na Ngai, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ na mbere na Modern Furniture. Asante sana Tajiri Mtoto. Njĩtagwo Tajiri Mtoto. Gũkũ nĩ kwĩ ithuothe aingĩ aitũ tuonaga ũboco. Mũrage nĩ mũndũ tũmentaga, ũguo kĩndũ ta gĩkĩ kĩamũkora nĩ twaigua tũrehinyĩrĩrĩku, tondũ ithuothe twauma haha ithuĩ tũgũcoka mĩciĩ itũ, kwĩ Mũrage agũtigwo e wiki. Thaa ici no akorwo e strong, no thaa ici rĩrĩa atigwo e wiki ũkũhoya Ngai amũteithie, tondũ ithuothe tũgũcoka biacara-inĩ citũ, no Mũrage nĩ atigwo na igũtha inene. Ũkĩrora atĩ nĩ factory, ti furniture ciahĩa, nĩ factory yahĩa, production process nĩyo yahĩa. Mũrage niĩ nĩ ngũkũhoya ũguo wĩ ngoro ĩyo ĩ, Wakenya wamesimama na wewe leo asubuhi hii, na wĩyũmĩrĩrie biũ. Twagũtiga haha kĩũndũ kĩu gĩtigakũgũthũra, nĩ ũgũkĩra rĩngĩ. Asante sana. Asante sana Tajiri Mtoto. My brother Bote. Yes. Wa mbere njuge tũgũcokia ngatho tondũ gũtirĩ mũndũ wa gurara mũtino-inĩ ũcio, na njĩre Mũrage haha ti harĩa wambĩtie, ambĩtie noti ndũnacokio noti, ndũnacoka thĩ biũ, no ũgũkĩra rĩngĩ. Na ngwĩre rwĩmbo rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Thank you so much. Mamake Boaz. Sema neno moja. Mũrage, niĩ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ Ngai ũcio wakũheire, niĩ ndakũĩ, njũĩ nduka yaku wĩ Nyĩrĩ, na rĩrĩa ndokire Nyĩrĩ rĩ, we ndwamenyaga no ũgĩe na nduka ĩno na iria wĩ nayo nginya Naikuru. O Ngai ũcio wakũheire nduka ĩno nowe ũgũgũcokeria, na njuge o ta ũrĩa Mbote auga, tũgoce Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ wakorwo na injury. Koguo na we wĩ mũndũ very strong, niĩ ũrĩa ngũĩ wĩ mũndũ very strong, na thaa ici ndagũkora haha ndeĩra ndera ndama nona korwo nĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa ingĩthiĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kũmaka, na niĩ nĩ ndakenio mũno nĩ ngoro yaku na ũguo wĩ strong, na ũguo twauga gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũgũtũma ndũkahingũre nduka ĩngĩ na ndũgakue ngoro atĩ process ĩrĩa yothe ũgũcoka thutha. Ngai nowe ũgũtũma na tũkũgũra mũno thaa ici, nĩguo tũkũgũra mũno na tugĩrĩrie mũno nduka ĩno ya Modern Furniture, tũgũre mũno, na andũ arĩa me gwitũ Naikuru ndĩmere mambe mathiĩ hau othe Naikuru magũre nduka ya Modern Furniture, tondũ mwanake ũyũ nĩ tũmwendete na no nginya ũkũrũgama rĩngĩ, na nĩ tũkwendete mũno, ndũgakue ngoro na ũguo werwo ndũkehingĩre wĩ wika. Ĩĩ, thank you. Thank you so much. Utanaria Mũrage, ndĩrĩ twambe twĩkĩre namba haha tondũ andũ no megũthiĩ na mbere na kũgũra. Hĩndĩ ĩrĩa itũ njega ya kũheana order nĩ rĩu, hĩndĩ ĩrĩa itũ njega ya kũgũra nginya kĩrĩa ũtarabangĩte kũgũra nĩ rĩu. Mbote. Namba itũ ĩkoragwo 07 48 748 48 68 29. 07 48 48 68 29. 29. 0716 All 0716 33 kidogo tu, 0716 33 33 55 55 55. 55. Umuthi mwitikire, andu a Ngai, hura thimu ĩyo, heane order. Ithuĩ nĩ tũramenya ũyũ ti ũndũ mũhũthũ, no ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra our brother Mũrage naguo indo icio, na Ngai ndagetĩkĩre icoke thĩiniĩ. Andũ aya no macigũrĩre oro hau irĩ, tũthondeke ingĩ, tondũ mũndũ no aiye njũkĩ athiĩ nayo, no ndangĩhota kũiya kĩrĩa njũkĩ ĩkaga nĩgetha ĩthondeke ũkĩ. Ũguo Mũrage, ngwenda gũkwĩra maũndũ maya mothe nĩ mokire, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Na Ngai ũrĩa watũmĩte tũthiĩ China na tũkagũra macini imwe cikĩgũrwo ndarĩ hau, na nĩ macini cia goro mũno iria ciahĩra nyũmba ĩno. But some of us arĩa tũĩ nginya mbeca iria macini ici ciagũragwo, o nĩ twathiũrũrũkire nake mũno China akĩgũra macini ici, nĩ tũramenya nĩ mbeca cigana Mũrage ate na rũcinĩ rũmwe. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, cikoragwo cirĩ chapter 41 iria ciaragia maũndũ marĩa Ayubu agereire, but chapter number 42 ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe yaragia ũhoro ũrĩa Ayubu arĩhirwo. Koguo chapter cia kũru cikoragwo cirĩ nyingĩ, no cia kũrĩhwo no ĩmwe. Ngai ũcio wa chapter ĩyo ĩmwe arokũrĩha, tondũ nĩ mwĩhokete. He is so faithful, na nĩ agũkũrĩha, mwana witũ. Tũkũhingũra branch kũndũ kũingĩ mũno. Tũkiuma Nyĩrĩ tũke Nairobi, kũrĩ andũ marigagwo atĩrĩ, andũ aya mathiĩ kũ? No Ngai arakũrutire gũkũ, ningĩ aragũtwara Naikuru. Na twĩre andũ aitũ, Nyĩrĩ no kũrathiĩ na mbere, Naikuru no kũrathiĩ na mbere. Gũkũ kwarĩkia kũbangwo, tondũ nĩ tũkũingĩra thĩiniĩ tũmonie, no gũgũthiĩ na mbere. Aruti a wĩra more than 200 arĩa marĩagĩra kambuni ĩno, na nĩkĩo twĩraga andũ aitũ twendane, tondũ gũkũ kwĩna andũ makĩria ma 200 arĩa ũmũthĩ makũrokete wĩra rũcinĩ na makwamba kũinũka tondũ thaa ici gũtirĩ wĩra. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ andũ acio nĩ megũcoka wĩra na mathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Ũnjĩtĩkĩrie handũ-inĩ ha media personalities twarĩ tũgeithio nĩ Joyce wa Macharia. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra Mũrage, niĩ ndiũĩ Bibilia mũno, no nĩ njiguaga rũgano rwa Ayubu. Ayubu, Ngai amũtũmĩire kana Caitani athire kũhoya rũtha amũnyarire. Okorwo hihi hena mũndũ ũthiĩte kũhoya rũtha kwĩ Ngai akũnyarire, I'm telling you, Ngai nĩ egũkũrĩha na ti double, egũkũrĩha maita matatũ matatũ. Pole sana, na nĩ tũkwanĩrĩra wĩra ũyũ rĩngĩ, nĩ tũgũcoka harĩa tũrarĩ, tũgũthiĩ igũrũ, tondũ Ngai arĩ o kuo na atũraga muoyo, na gũtirĩ thũ ona ĩmwe Ngai akũreka egocithie. Githĩ tiguo? Ngai nĩwe ũkwĩgocithia, ti thũ ciaku. I wish you, nĩwe ũmagĩrĩria mũno, ngĩaragia mũno mbere ya andũ, but I wish you all the best. Thank you mũno. Pole sana. Cokerio nĩ mbote anjĩra mwana itũ gũkũ nĩ gũthũkie. Pole sana, pole. Sasa kwa wale ambao wanasema tuongee Kiswahili, acha tuongeleshwe Kiswahili na mmoja wetu ambaye anajua Kiswahili sana, anaitwa Demu wa Facebook. Hi guys. I'm brand influencer wa Modern Furniture Pacific. Na leo asubuhi vile Simi alinicall akaniambia, "Hey, guess what? Kampuni yetu imechomeka." Nikamwambia, "Swing, ah, Swing ama unani prank?" Then watu wakakuwa wananicall wanasema, "Ai, wewe hujaona fan nini Modern yangu imechomeka?" Hey, vile niliona online hivi nikaanza kulia. Juu this is my best company yenye nimework nayo, so nikiona hivi na imagine tu boss na kila aje. Mimi imeniuma roho, so tuko pamoja na wewe. Mungu atatupigania. Usiwahi give up. Kweli. Asante sana, asante sana Demu wa Facebook. Naona chairman Mr. Mofam amefika. Hata yeye naomba kwa heshima tusalimie na akire mundu gwitwo Mũrage o kiugo kĩmwe gĩa kũmũmbĩrĩria. Nĩ andũ aya na ũkĩũmĩrĩrie Mũrage na kiugo kĩmwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau Njoroge kana Mofa. Mũrage nĩ mũrata wakwa. Ũngĩrora ũrĩa ndauma rĩ, ndona o kanyamũ ndaingĩra, ndokĩra ndarora social media ndona kanyamũ ndamũhũrĩra. Ona no cati ndoya ona mũcibi ndauga atĩrĩrĩ, mũrata ũyũ wakwa reke thiĩ ndĩmũrore ndĩmwĩre atĩ mkasa ta ũyũ nani nĩ wangorete. Niĩ factory yakwa yahĩire na nginya macini ya avocado na ĩgĩthira, no gũtirĩ ũndũ ũcio ndwatũmire thire. Ũndũ ũrĩa Ngai agũbangĩire no ũgwĩka atĩa, no ũkũhinga na matanya maku mothe no megũkinya. Yakwa yahĩire na nĩ jeshi mokire kũhoria tondũ gũtiarĩ na nyamũ cia gũthima mwaki hau hakuhĩ. Jeshi nĩo mahoririe, but yahoririo already macini ciahĩire na factory ĩgĩthira. Mũtino ũrĩa mũru ũgĩkorwo atĩ mũnyaka ũrĩa warĩ ho yakwa nĩ ndarĩ na insurance, nĩ yacokire ĩkĩrĩhwo nĩ insurance baadaye, onokorwo matiakĩrĩhire kũringana na ũrĩa twaiguithanirie, no wega atĩ nĩ marĩhirio kanyamũ kanini na Ngai akĩhe hinya wa gũcoka kwenderea na ũguo. Nawe kĩrĩa ingĩkũmĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa ũrendaga gwĩka kana ũrĩa ũrabangĩte ũndũ ũcio no ũgwĩka atĩa, no ũgũkinya. Asante sana. So, sioni kama kuna mtu mwingine. Mchungaji Reverend Dego Aburi, neno moja tu. Nawasalimu tena, naitwa Pastor Dego Aburi. Murage is my friend, ni wa kwetu Nyeri, na wakati tumeona hii jambo kila mtu ameshtuka, lakini one thing we know is that you cannot bring down a person God has decided to raise. Si ni ukweli? Mtu ambaye Mungu ameamua kumuinua, hata ujaribu aje, utamweka chini. So Murage, we know God is together with you, and this thing will bring even more glory, it will leave you more stronger, na tunaendelea kukuombea, tutaendelea kukusupport na tunajua ya kwamba Mungu atakusaidia. Thank you so much, Karango. Mimi sina maneno mengi, just to encourage him na kumwombea ya kwamba Mungu atamsaidia. I can see the workers wako huku very down, lakini najua because of God, sababu thousands of people wanakula kutoka mikono ya Murage, si ni kweli? So many people, hata wengine hata hatuwaonagi. Murage supports so many people, so many projects. So I know God is together with you, na najua Mungu atakusaidia, you will not go down. And we are together with you, praying for you and supporting you in every way. Asante sana. Asante. Si tunaweza So kidogo tu kuna clarification kidogo tu nilikuwa nataka kufanya. Namba yenye tumeweka hapo, tumeweka namba ya kununua viti. Najua kuna watu wanakuanga na roho mbaya, eh? Place order. Hiyo ni namba ya kama unataka kitu hapa kwa Modern Furniture Pacific. Hatujaweka namba hapo ndio uchange. Ah, niko sawa. Murage ako sawa. Mimi niko sawa. Sijali. Mimi ile kitu nasema wani support nayo. Waendelee kununua furniture venye walikuwa wananunua. Lakini hakuna mtu nimesema Akuchangie ya- Zile namba tumeweka hapo ni za ku place order Modern Furniture Pacific. Na nimuambie ihoruri yakwa rimwe ile huzuni uko nayo kubwa sana ni wenye wanakulaga tu nyuma yangu. More than 300 people saa hii wameketi chini, hawana mwelekeo, hawajui wataenda wapi, lakini nawaambia tuko pamoja, na namwambia tena hii duka venye nataka ikue, nakuambia itakuwa in Jesus name. Nimesema itaenda Kenya mzima, tulisema tutaenda Afrika. Amini, Modern Furniture Pacific itaenda. Na niwaambie leo hata kutoka saa 8 watu watakuwa wananunua bado. Hakuna duka zimeguzwa. Modern Furniture Pacific najua inaendelea sawa Nakuru. Modern Furniture Pacific Nyeri wanaendelea wako sawa. Modern Furniture Pacific huku Nairobi showroom haijashomeka. Ile place kumeshomeka ni factory yenye tuna source watu wa Nyeri mahali wanapewa vitu zao zinatoka wanapelekewa duka ya Nakuru. Factory ndio imeshomeka everything, na tunajua we will be back again, we be strong again and more. So unamwambia msijali, wenye mwanga mnanifuata, maadui ni wengi, lakini namwambia kitu moja ni ati tutaenda mbali, na saa hii imeshafanyika. Tufanye nini? Hatuwezi ingia. Tukalia hatutaweza kusonga mbele. Kama mimi muongozi wao, watu wote akina Kalango, akina Bote na wale wote wanafanya kazi nyuma yangu wote. Saa hii nikaonesha ni time ya kulia, hatutaweza kusonga mbele. Saa hii hata mimi nimesha order matis, kampuni yenye wanga tuna order zote, machine tumeshaanza kununua so that tuweze kusonga mbele. Hatuwezi simama mahali moja tukigoja sijui kushomeka. Imeshafanyika, imeshafanyika. Lazima tujue venye tutasonga mbele, tutasonga mbele. So mwambie client wetu mahali wako wa branch ya Nakuru wameguzwa some few hours, si hapa tu tunatengenezea, tuko na factory ingine Kikomba, tuna source vitu mahali tunajengea Kikomba, tuko na hapa the main. So mi nawaambia hata client wetu wenye wote wameorder online, msikuwe na worry, vitu zenyu zitadeliveriwa on time, on time. So msijali, najua kuna watu wengi wenye client wananunua huku wanasema "Ka, imeshachomekea huko yangu sijui." On time. And I repeat, hakuna kitu ya customer itaenda mbaya, tuko sawa. Ni mambo tu yenye uanga inakuja na inakujaga ili ikufunze, labda imekuja labda kuna kitu ingine imenifunza. Stima zilipotea, nasikia Kenya mzima, wakati zilirudi kabasi moto ikaanza. So tunaambia Mungu asanti kwa mahali ametufikisha siku ya leo. Tunamwambia atupee nguvu ya kuweza kusonga mbele. Tunamwambia by February hakuna kitu tuna inaenda pobo. Tunafungua kampuni ya kutengeneza mattresses, na najua hata ingekuwa huku ndani Mungu ni nani, labda iko tu huko kwa maji ikikuja kwa meli. So mi namwambia tuko sawa. Hizo namba tumeweka hapo za Modern Furniture Pacific ni za kubig order. Ile kitu unaweza tusupport nayo sana ni utununulie, uambie mwenzako Murage ako sawa, anaendelea. Sababu sisi tunapanga, tunangoja tu kupanga duka, hata najua tazunguka hapa tuoneshe vitu zote, tuoneshe showroom haijachomeka, ni watu walikuwa wametoa vitu, tuoneshe factory ndio imeungua. Asante sana. So kwa heshima, nataka tuingie pale ndio tuwaonyeshe kazi bado inaendelea. Hizi zote ziko huku chini, ni zile zilikuwa showroom chini na huko juu, na wale wote ambao walisaidia Murage kuokoa vitu zake, Mungu awabariki sana. Asante, hata na nashukuru sana Kiambu County. Yeah, sure. Wametuma gari 3 za moto na wale respond on time. Kila mtu alikuja on time. Mi hata nilikuwa nimelala. Mi Bote ananipigia simu ya 3. Nasema si amejua tumetoka kazi usiku, naiweka kando. Akanipiga simu ya 4 nikamwambia, niambia kuna chomeka. Nikamwambia sasa nifanye nini? Tumeshachomeka, nifanye nini Karangu? Sasa ni tufike tu tujue venye tutapoesha na tuendelee na kazi. Saa hii tukasema mimi niko down na kuna watu 300 pupils wananiangalia, ni kuonesha watu nini. Nafaa kuonesha tunafaa kusonga. Wako huko wakilia. Mimi nafaa kuonesha, mimi nikionyesha nitalia si watakufa. Na ni familia ngapi zinakulaga Modern Furniture Pacific? Ni mingi sana. Mimi lazima niwaoneshe niko strong, tuko sawa so that tuweze kuendelea. Kazi yetu inaendelea na tunaenda far. Na najua hakuna mtu anafanya kazi Modern Furniture Pacific atalala njaa ama ataenda nyumbani. In Jesus name. Amen. So kwa heshima Reverend Degwa Bull, utuombee ndio tuingie huko tuonyeshane. Sisi tutafanya tu advert penye tunafanyanga. Ukipendezwa na kitu kuja ununue. Place order, hata kama huko umepanga, wewe nunua tu na Mungu atakubariki. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana. Ni asante kwa sababu hakuna jambo linafanyika bila wewe kujua. Jambo hili unalijua. You know whatever that happened. Dear Father, in the name of Jesus Christ, we want to bring your servant Jehovah Murage in your hands. Tunamleta mikononi mwako Bwana. Unamjua. Jehova, umewaweka watu wengi, maelfu wanakula kwa mikono yake. Na saizi wengine wanalia, hawajui itakuwa namna gani. Tunampeana mikononi mwako. Wewe ndiye unatengeneza njia mahali hakuna njia. Tohoyo ndumwe Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũthondeka njĩra. Factory no mwathani ũgũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Andũ aya mwathani marĩ a moko-inĩ make. Customer arĩa magũraga kũrĩ we ona arĩa maraheanĩte order ciao gũtirĩ kĩndũ ono na kĩmwe gĩkũra. Nĩ wega Jehova Ngai tondũ twĩ maandĩko-inĩ kũrĩ andũ managerera maũndũ maritũ no ũkĩmahotanĩra. Wahotanĩire Ayubu, ũkĩhotanĩra Ibrahimu na ũkĩhotanĩra Daudi. Ona rĩu nĩ tũĩ hata sasa tunajua ya kwamba utashindania ndugu yetu. Asante kwa marafiki ambao wamekuja kusimama na yeye. Bwana, tunakabidhi mambo yote mikononi mwako. Hata wale watakuja wataendelea kuamini Modern Pacific wakinunua vitu zao, Bwana hata uwabariki. Tunakushukuru kwa kila mmoja tunapoendelea Jehova na jambo hili, mkono wako ukae pamoja nasi. Tunasema ni asanti, sababu utakuwa pamoja nasi na utatuongoza, utatusaidia katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa heshima twende pale sasa tuwaonyeshe huko. Ben. Mtu mmoja tu wa kazi anaweza salimia watu hapa na awahakikishie kuwa kazi bado inaendelea. Ben. Mwiroreri nĩ mwega, njĩtagwo Ben, ndĩ ũmwe wa andũ a Modern Furniture Pacific. No harĩa mũtino nĩ ũgĩũkaga na ndũrĩ njamba, no tũkera Ngai nĩ thengio, gũtirĩ mũndũ ũgurarire, na indo nĩ gũgĩethwo ciethagwo, tũtinahĩa moko na tũtinahĩa hakiri, so we thank God for that. Tũgũthiĩ na mbere na rise up stronger. Ũrĩa tũngĩenda kũmwĩra, workshop noyo ĩ affect, showroom iko sawa. Kwa iko no place ite order ndũkaigua ũkĩmaka, kila kitu yako iko chonjo. Customers msijali, vitu ziko ready, viti zote hakuna yenye ilichomeka, hakuna kitanda ilichomeka, meza, kila kitu, yani any ready product is safe. Mtu workshop ilichomeka, but all in all we thank God for everything. Thank you. Hizo zote ambazo umeona huko ni zenye zilikuwa huko. Huko hakujachomeka. Showroom iko sawa. Hizi tu ni vile walikuwa wanajaribu kuzitoa wakifikiria moto itaenea kutoka ile side nyingine. Unaweza weka nini flash. Ngoja. Yeah. Vitanda ziko intact. Kwenye tu zilikuwa zimepangwa. Giza iko mingi sana, stima zimeshazimwa. Kuna giza kidogo sababu stima tumezima, but mambo yote iko sawa. Unaweza panda huku juu bado unaona ile vitu ziko. Yeah. Twende huko juu. Unaona moto ilikuwa hapa. Moto ilikuwa huko. Ndio maana unaona moto. Hii ni mabati. Imeanza kumelt. Lakini unaona viti bado ziko. So customer itu guti mundu ahutio. Ukaya ukakugura giti ati tondu naigua kwa Murage ni kwahia. Hapana. We are still tuko sawa. Ndakwĩra rĩngĩ ndikĩra kuonia aruti akwa wĩra nĩ kũmoraga andũ 300 marĩaga gũkũ. Lazima waoneshe tuko na nguvu ya kusonga mbele. 0748 48 68 29. Ile kitu nasema watu wanakoseana ni wizi. Kama saa hii ukaenda ofisi yangu walishaimba, wameiba PC, wameiba laptop, lakini tutawashika tu sababu kuna CCTV. Ule mbani mwenye anakuja anakuta moto na anaendelea kuimba. Hebu twende butu, tuone, twende. Kwa hiyo ni wenye walikuwa wanachukua tu. Laptop, wenye wamechukua vitu za pesa. Poa sana, poa sana. Huku ni wezi. TV ilienda. Zote, hakuna TV zimebaki, big za pesa, ma laptop. Sasa wenye wameiba vitu kama hizo ziko na document serious. Hizo ndio tu naomba mturudishie. So that tufuatilie kuna document ziko kwa hizo laptop sensitive za kabisa zenye mumeimba. Wewe uko hapo. Haiwezi kusaidia. Haiwezi kusaidia, just ilete na sisi hatukuulizi. Sababu na sisi tukikushika kwa CCTV bado na sisi sasa utakuambia ulikuwa unachukua. Sasa wenye waliiba hapo wamekosea. Anakuta on fire. Sio hata pickup zilikuwa zimejaa hiyo line yote ya kubeba vitu, wakakuta security iko sawa. Lakini wao wakosai watu wazuri na watu wabaya. So tunawaambia Mungu asanti. Najua tutarudi mahali tu tulikuwa, na hakuna mfanyi wa kazi wa Modern Furniture Pacific ataenda nyumbani. In Jesus name. Amen. Yes. So, tuende pale tuwaonyeshe zile. Tumalizie. Utaambia vizuri. Unaona by jioni? Nikoja kuona sana. Na before ifike hapo kama unajua kuna kitu uliibia. Unajua wengine hata wana watch tu hizi live. Kama unajua wewe ndio uliibia hizo TV, ma laptop, zile vitu kama TV si shida, kama laptop zenye zimebeba document serious, zingine nimwambie, zingine zimebeba kuna container mingi zenye ziko kwa mail. Document zingine ziko kwa hizo laptop umeimba. So that unaona kuna CCTV iko na yote. Leo umeimba na unajua umeimba. Kabla tukutafute, just sababu CCTV bado itaonyesha. Itaonyesha tu ni nani. Ile sababu sisi hatuna ubaya, hatutaki kuleta kwa ubaya, tunataka tu tukue sawa. Turudishe kazi venye ilikuwa. Watu wenye walikuwa wanakula Modern Furniture Pacific Warudi back waendelee na kazi yao. So wewe unataka kununua furniture, order kwa hizo, order kwa online na hakuna, nimeashua customer wote wameorder vitu Modern Furniture Pacific ni ati tuko sawa. Timeline yenye ulikuwa umepatiwa, usisikie ati unasikia wasiwasi na siku iko hapa. Sikia uko sawa. Kiti yako utapata. Eh, kiti yako utapata. Twende huko chini ndio tumalizie. Thithia mwena wakwa. Na harĩa ĩrĩ handũ ingĩoywo na waichukue sahii waiondoe. Hapo hawezi ingia mahali iko. Ilishatolewa na chini. Oh. Showroom haijaungua. Showroom iko sawa. Factory ndio imeungua. Na tunaonyesha mpaka kwenye kumeungua. Vitu zenye zilikuwa huku ndizo hizi hapa. Tena tuwaonyeshe hizi. Vitu zimeanza hapa. Zimeanza hapa. Ni wafanyi wa kazi wote wenye wako disgusted, lakini tutarudi back to normal. Zote ni viti. Tuende pale bure. Zote na huku unaziona. Namba icio cirĩ hau nĩ cia kũorder. Cia kũorder, we order. We order kĩrĩa ũrenda kũorder Modern Furniture. Modern Furniture ĩ sawa. Indo icio ciahĩa hararĩ na gĩtũmi ikaraga. Hena macini cia mbeca nyingĩ mũno ciahĩa. No niĩ ona ndirarora ũguo, ndĩrarora anake andũ arĩa airĩtu anini na anake anini arĩa marũgamĩte na icio. Thaa ici no niĩ no ngorwo ndĩ sawa. Ngorwo nĩ ngũhota kũrĩa na ngũhota kũnyua. O marĩ kũrĩa marĩaga hand to mouth. Ũyũ nĩ mũndũ ũingĩraga wĩra kĩroko etegemeire hwaĩ-inĩ arĩ. Ũmũthĩ ndarĩ gwa gũthiĩ, rũciũ ndarĩ gwa gũthiĩ. Acio nĩo twenda na nĩtũgũcoka immediately. Within siku tatu factory itakuwa on na showroom ziko on zote. Ya Nairobi ndio tu itakuwa distracted kitu kama mpaka jioni. But lakini kesho asubuhi itakuwa back to normal. Na za Nakuru najua zina watu vizuri, ya Nyeri najua ina watu vizuri. So namwambia ni mambo zenye tu wanga zina happen kwa kila siku. Yeah, nataka kuambia. Na we call it a day. Sawa. Yeah, so najua wale ambao wako na namba ni watu wanapiga sana. Naona watu wakisema haichukuliwi. Wale wako na namba za Murage najua siko busy. Wewe endelea tu kupiga na kuplace your order. Mambo yote itakuwa Namba sawa. za kuanga tunapost namba zetu ni mingi sana online. Hatuwezi kupatiana zote. Ukiingia page yangu utaziona namba zote. Kuna namba zaidi ya 7. So unaweza order na hizo namba zote. To steal people's property. We shall do investigations, and whoever will be caught with anything from this Pacific Furniture will be arrested and actually be taken. So I urge those who might have taken advantage of the incident to return all stolen properties to the owner. Investigations are going on to find out the cause of the fire. Thank you so much. Anaweza kusema kwa statement kidogo kwa 6.2 ya kwa statement kidogo. Officer, eh. Eh? Ah, that is okay. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Naona kama acha ni muhimu sana. Ama anaweza ongea ndio. Nani wacha Poleni kwa sasa na huyo akana statement nimesikia akisema kwa investigation ndio vitu ndio kama sasa kwa 6.3 sasa kama mmefanya assessment au statement kusema investigation. Hi, good morning everyone. My name is Peter Maina. I'm the CEO and founder of ADRE, Africa Disaster Management. We work together with the national government on issues to do with the disaster. This morning, as our boss have said, around 6, we received a call about the fire on Modern Furnitures. And when we arrived here, we thank God that there was no casualties. When we checked on our incidents report, we tried to combine everything that our first members of the site, that is the police officers, they were here. They did a good job together with some of the workers of the Modern Furniture. And we want to tell people, when such an incident happens, it's not a time for you to get free things. You come and steal properties that are worth money. It's not good. First thing, think of saving your life, think of saving that other person's life. And as we have talked with our team here and also the owner of the Modern Furniture, some of the properties that have been burned, you can see this is the warehouse where the showroom is. That is where the machine is. Most area that was affected is on the machine side, and they have lost properties. And those machines, I believe they are worth over 50 million and above. At least, we thank God that whatever they have insured on their walls, it was for fire safety. They have been able to put gypsums that they were able to safeguard the fire from going to the other side. That is one of the precautions that they have taken. But we also advise that when we looked at some of the fire, you can see behind me, we have the fire bell here. This is supposed to be triggered once the fire is there, so that the water sprinkler pipes can be used to put off the fire. So we want to make sure that as we are going through our investigations, through our checklist, we want to make sure that those things, they were operational. We don't want to assume right now that they were not operating, but we thank God that everything was put off very well. We want to thank our team here, even to the media team that arrived here early. At least they have been able to cover everything, and we thank God. And I want to advise this to other companies. Please make sure that the safety of your team members, the safety of your properties. There is what we call the OSHA. OSHA, it is the Occupation Safety and Health, the certificate and for the associate and all that. Please assure your people, assure your properties, so that in the case of any injuries, we are able to safeguard these people. Thank you so much. About the safety of the workers, let us not talk much on that, because at least nobody who have been injured. It was well. Kutoka statement kufanya investigation kuhusu hizo vitu ziliibiwa ya Karago. Naona mnaiona ile rafiki yangu hii. Yeah, yule ni rafiki. Eh. Unajua ananitafutaga mimi wakati kuna bwana. Kalisi, Kalisi, Murage anaongelea wapi na Kamene? Murage kwa Kamene hapa. Oh. Tumbe. Oh, okay, oh, okay. So guys, this is exactly what has happened. Bote. Kuma thinacara na nuthu nĩrĩo hũrĩirwo thimũ nderwo Modern Furniture Pacific ya Nairobi nĩ ĩrahĩa. Ndoka kũrora na ndakora nĩguo nĩma factory nĩguo kũrĩaga tondũ showroom gũtigĩte factory nĩyo yahĩa yothe. Turetera uthuthuria na mathabu mekwo ma kũmenya twate mirioni cigana na nĩ mirioni cigana ciora Modern Furniture Pacific Factory. Hau ti kĩũria ndingĩhota gũcokia hote kũmenya exactly nĩ mirioni cigana twate, no nĩ twate gĩcunjĩ kĩa mirioni nyingĩ mũno ciora factory, no showroom tũrĩ o tũrawa o kawaida. Nĩ macini indo iria itũmĩkaga factory ya gwaka nĩgetha gĩtĩ ithuĩ twakaga gĩtĩ kuma scratch kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ ithuĩ tũti-importaga twakagĩra gũkũ roko. So macini icio material storage ya kũrĩa tũigaga indo icio ciothe nĩcio ciahĩa ndaũ icio nĩcio ciahĩa. Kuma na timu ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũtukũ no gũtirĩ mũndũ wona mũtino tondũ metirwo nĩ macoja na merwo maume kwĩna mwaki. Ndingĩhota gũtuĩra ũ kana ũ matua tweterera thigari ciĩke ucunguzi wa kũigana ona kana thitima nĩ ikũrĩte Kenya yothe kuma kũu nginya hau thitima mwaki wambĩrĩria thitima ciacoka, no tũtirĩ na ũma wa kuga either nĩ Kenya Power kana nĩ aya macinire. Tũreterera arĩa mekaga ucunguzi meke ucunguzi wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa mwaki. Ona niĩ no nyende kũmenya kĩhumo kĩa mwaki kĩauma kũ tondũ kũndũ kũu nĩ kũndũ kũrĩagwo nĩ andũ aingĩ mũno, kũrĩagwo nĩ andũ makĩria ma 250 nginya 300. Ũrĩ ta mũhũri wa biacara woire ũhoro ũcio? Niĩ ndĩwoire ũhoro wa kawaida tondũ gũtirĩ mũndũ waumia kĩrĩa ndingĩigua kĩahutia ngoro yakwa nĩ kũigua ke mũndũ wagĩa injury kũu thĩinĩ, so ndingĩ take it serious. Hau nĩho mũndũ ambagia kũrwara, ũkanjia kũrwara high blood pressure, macukari. Ũbataire kuga this was a normal day ta mũthenya ũrĩa ũngĩ, ũkauga ndĩrera Ngai athongirie mbere nĩgetha kambuni ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere. Na tondũ showroom citũ ciothe gũtirĩ handũ ciahutio rĩ, showroom ya Modern Furniture Pacific Nakuru ĩ sawa, ya Nairobi ĩ sawa, ya Nyĩrĩ ĩ sawa, no factory yahutio. Ngera andũ aitũ ta rĩu thaa ici ndĩngĩonania ndirĩ na hinya, andũ 300 nao makũrora na marĩaga kuu thĩinĩ, so bataire kũmonia niĩ ndĩ na hinya, ndĩmonie nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndĩmonie twĩ na hinya na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, in Jesus name, nĩ atĩ tũgũthiĩ kũtheria. Sawa. Pumua, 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 pumua. Sawa. Haya, jaji ele. Haya, mimi naitwa Murage, mimi naitwa Gibson Murage Gitonga, CEO Modern Furniture Pacific. Leo tumepata na tumekuwa na mkaza wa factory yetu imekuwa imeungua. Tunaambia, tunasema sisi tuko sawa because showroom haijaguzwa. Ile kitu imeguzwa ni factory. So mimi naambia client wetu wasistuke, wenye wameorder vitu online, vitu zao timeline yetu yenye mwanga unapatiwa ukiorder kitu Modern Furniture Pacific still remain the same. Hakuna kitu ina change. Ile kitu ile duka imeguzwa tu kidogo ni duka ya branch ya Nairobi. Imeguzwa tu kidogo, but by tomorrow duka zitakuwa open. Hakuna, hautakuja useme unataka kumake order ukose, hautakuja kwa duka yetu useme nataka kitu fulani ukose, because hakuna showroom haijachomeka, hakuna kitu ya showroom imechomeka. Ile imechomeka ni factory mzima imechomeka. So mi pia yangu ni watu wenye wanakulaga factory ya Modern Furniture Pacific, more than 300 people saa hii wako desperate, hawajui wataenda wapi, hawako kazi. So naomba Mungu saa hii atupee nguvu tuweze kuendelea na tuone space haraka kabla hii ijengwe, tukuwe na space nyingine ya kujengea so that kazi zisimame. Factory ndio production. Hiyo ndio production, kuonesha mashini zimeungua, ndio production yenye Bwanga inafanyia branch zile zingine zote ziko nazo, na ndio bado inafanyia production duka ya Nairobi, na ndio imeungua. So ni kama tumeguzwa mahali kunafaa, tumeguzwa mahali baya sana, sababu hiyo ndio source ya kila kitu. So mi nasema tutarudi back na hii si tujengee tu hapa, kuna space nyingine bado tunajengea, na tunajua vipi kesho tutakuwa tumerudi back to normal, kazi itakuwa imerudi, itakuwa sawa. So mi namwambia customer wenye Bwanga wanatusaidia more support, we tunataka mwendelee kuorder vile Bwanga mnaorder order, wenye Bwanga mmetutrust, endeleeni na hiyo trust. Labda umeweza kuestablish the extent of the damage? Sijui, na koja askari waseme ni pesa ngapi, but is more million, milioni mingi sana zimeungua huko ndani, lakini tunaambia Mungu asanti, sababu hakuna mtu ameungua, hakuna mtu amebeba akili zangu hapa, bado ziko hapa, so bado nitaendelea kufanya kazi na sasa nitakuja na nguvu nyingine kubwa zaidi. So sio ndio mimi sasa kusema sijui ni huyu alinichomea. Saa hii nikianza kufuata sijui ni huyu alinichomea, ni huyu alinichomea, nitatupa wiki mzima ya kuconcentrate kufanya kazi. So mimi nasema Mungu ataniangalia, wenye wanachunguza watachunguza vizuri, watuambie. Hata mimi naweza taka kujua moto yenye imechoma hizo milioni zote imechukua imetoka wapi. Kogi. Gĩtwarĩri. Ah, well, live. Wakarango. Ah, tũkire gũkũ kwa Mũrage na actually it's a tragedy, na no mũtino ũrĩa ũkoraga mũndũ twakũmũmĩrĩria ta mũrata witũ, ta investor kwa maũndũ maya mahanĩkĩte. Ngai aroeka Mũrage mwenda gwake na amũteithie. akĩgeria gũkorwo akĩrikaba. Rĩu nĩkĩo tũkire ta arata tondũ rĩrĩa mũndũ ena incident ta ĩno angĩaga mũndũ wa kwaria nake nĩ akoragwo akĩnyitwo nĩ emotions agatuĩka carried na handũ ha ũguo tũka tũmanĩrie nake na tũmũrie tũrĩ ho. Nĩkĩo ũrona gũkũ ũguo andũ mokire tondũ Mũrage nĩ witũ na nĩ njamba twendete. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Roki Transporter. Okay, na niĩ nĩ njũkire gwĩtĩka app ĩno tondũ rĩrĩa nyonire ũhoro ũyũ nĩ njugire ndahutio mũno tondũ Mũrage is my good friend. Rĩrĩa ndoka gũkũ ndakora ũrĩa gũthire, ndoka kũmũmĩrĩria, ndoka kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ndakaigua arĩ wika mũno. Niĩ rĩu ndĩmũingĩra Mũrage, my brother, Mũrage eyũmĩrĩrie. Ngai ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wake no nginya wĩra ũcio ũke kũũrĩkia, ũguo ndagakue ngoro, twĩ gũkũ tũnyitanĩre na Mũrage na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Asante. Utaongea. Mundu agĩtheka ũrĩa ũtarathekana ũke mũndũ wĩna igũrũ. Hi guys. Our hearts are at peace. As long as nyuma yetu kuna hizi Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ Ngai e hinya gĩthukĩ no gĩgũthundũka kana kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ Ngai e hinya nĩ gĩthundũku nĩ gĩthundũku ngoma cono irio cono Cokai. Andũ aitũ niĩ njĩtagwo Jeremano twĩ gũkũ Modern Furnitures tũkire kũmĩrĩria Mũrage nĩ mũrata witũ twĩ gũkũ tũmũnyitĩrĩre na indo ciĩkuo cia kũgũra kũrĩa kũhĩire nĩ kũrĩa ithondekagĩrwo so mũke andũ metie order tũnyitĩrĩre Mũrage. Thaa ici hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna nĩrĩa amenyaga arata ake tũmũnyitĩrĩre na Ngai nĩ akũmũrathima. Na nĩtũmwendete mũno macambĩki makwa na twĩre Ngai amenyerere ngoro ya Mũrage o ũrĩa tũinaga. Niĩ ndĩ ta Jeremano ngakwĩra Ngai menyerera ngoro yakwa ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio metuaga arata akwa ngĩtheka thekaga nao na moragia ngakua rĩ mathike no ithuĩ tũtigũkua tũgũtũra kwa hinya wa Ngai. Thank you na ndĩmwendete. No indo twarĩrie. Twarĩrie. No twĩra rĩu kũba kire tũkire kũrora Mũrage. Kũhĩire kĩroko na twakĩruta indo imwe tũramenya Ngai nĩ ekũmũrĩha nĩtiguo na tũgũre indo indo nĩ cia ici. Ndĩrenda indo ici icoke nyuma. Ici indo ciothe ciĩ gũkũ andũ magũre kana atĩa. Tũtirenda icoke tũtirenda icokio thĩinĩ tũrenda Nĩtiguo. woha Ĩ andũ magũre indo kwagĩra ũyũ wanja aca tiga. Nĩkĩ? Ndaigua marauga nĩ kũhũrwo rĩu rĩ wetagwo Rokim Transporter na ũyũ endagia material cia gwaka mahiga Mũthanga, kagoto, o kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Karokim haha rĩ, gũkũ tondũ nĩ gwakwa niĩ no ngũhe ihinda rĩa kũgeithia andũ aya na ũmahe namba yaku ya thimũ. Okay, sawa sawa. Amarĩtwa njĩtagwo Robert Kimani kana Rokim Transporters na niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo. Ithuĩ twendagia indo cia mĩako, twendagia mahiga, mũthanga, kagoto, kĩndũ gĩothe gĩkonainie na mwako nĩ twendagia. Koguo ũngĩtũkinyĩra tũgũkũrutĩra wĩra mwega na nĩ tũgũkũhe kĩndũ kĩrĩa we ũngĩbatara kana quality ĩrĩa ũngĩ deserve. Koguo ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba cia thimũ nĩ 0702 888 651. Njokere rĩngĩ 0702 888 651. Ongera ya mũico. 0702 888 651. Watũhũrĩra neyo tũgũkũrehera kĩrĩa ũngĩbatara. Mahiga to mahiga. Ĩĩ, Mahiga nĩ ma Rokim Transporters. Ĩyo nĩ advert. Mũthanga Mũthanga to mũthanga. Mũthanga to mũthanga. Mũthanga wakaga kĩ? Mũthanga wakaga nyũmba. Plaster. Plaster. Gwaka nyũmba, mahiga. Icio ciothe maũndũ macio mothe. No wake kĩhiko mũthanga. Acio marauga nĩ kũhũrwo, mũmenye nĩ maheni. Nĩkĩo ndoka. Mbugagia atĩrĩrĩ nĩkĩo tũramberia kĩndũ. Acio marauga nĩ kũhũrwo mũmenye nĩ maheni. Karangũ mũtũngie mbara. Niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ mũndũ. Ĩyo nĩ njenda wewe. Na ndirĩ na na gwakwa gũtirĩ na GBV. Ngai pole baba nĩkĩ? Nĩ magego. Nĩ mwena ũyũ na ũyũ? Nĩ magego no nĩ gũkwagĩra. Pole. O no ndĩrathondekwo. Ũguo mũtikamake. Mambo yote itakuwa sawa. Kuma rĩ? Kuma iyo. Nĩ ũrĩte kĩndũ baba? Ndĩranyua cũrũ. Ndakũrora wĩrĩ haraihu ndarigwo atĩrĩrĩ nĩrĩkĩ karangũ. Rĩu no no ũyũ ũkire gũthekerera handũ ha anjĩre nĩ sorry. Andũ aitũ. Oi, kuma iyo? Ĩĩ. Kuma iyo. Na nĩ haimba. Ĩthĩte ĩ? Nĩ ũraimba rĩngĩ kuma ũnini-inĩ waku? Ĩĩ. Ĩĩ nĩ Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya. Andũ aitũ mũtikamake. Mũtikamake. Arabu rĩ ona kũrĩ ũguo no ndĩrarĩa. Reke ngwĩre imbũkanga na ihenya baba. Ĩ rora kamera baba. Wetheka biũ. Mũndũ wothe ũrathekerera nĩ ena magego. Rĩrĩa mũndũ aima magego ndithemba. Rĩrĩa tũrathiĩ gũthĩnja. Ah, oh, mniombee sana wale wananipenda, wenye ananichekelea kama huyu haina shida. Na makarĩ magego mothe. Itakuwa sawa. Ai, ngũkwĩra thĩna harĩa ũrĩ. Ĩĩ, koguo ngũthiaga thibitarĩ by the way, ngĩona ũndũ ũyũ. Ngũthiaga kũrĩa Baraka Smile. Ndĩrambĩrĩirie process ĩyo ira. Rĩu ndĩramba ndĩra kũratuĩka rĩu no nyambire thecwo nĩgetha wone kana nĩ mekũimbũka. Yeah. No niĩ magego nĩ makoragwo na thĩna kuma tene, kuma tene nĩ ndĩ mathĩna thĩna wa magego. But I know nĩ kaũndũ gekũhĩtũka. No nĩ maratura kana no kũimba? Gũtura, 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 gũtura. Gũtura. So, Baraka Smiles nakuja. Niĩ ndakũrora ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ wakĩnora na no Mũrarigwo kaĩ ndĩrarĩra gũkĩra mũrage. Wewe no maithori ma mũndũ ũrĩa imbaga ũrĩa imbaga maitho. Ah, ũrathiĩ gũkũ by the way. Ah, ngũkorwo oro gũkũ. Ĩĩ niĩ ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Harĩ hena gaka package ngwendaga ũnjethere kwa uwezo. Na ndĩreciria gũthiĩ handũ ingĩhurũka ndĩ ika. Wĩ wika. Ti vacation. Staycation. Ũrathiĩ kũhurũka wĩ wika? Staycation peke yangu. Thikũ cigana? Ta inya. Tũtikĩaria na kĩarie wa uwezo. Horetie thimũ. Kĩarie wa uwezo tours and travelers nĩ ũrarĩrio nĩ kogi. Arenda gũthiĩ kũhurũka thikũ inya e wika. Staycation, not vacation. Per person sharing. No, pa, not per person. Individual. We, mkaze. Uka. Yoka tũgũthekerere. Uka. Ũria atĩrĩrĩ. Tariwa karangũ karũa hakĩrĩra gũkĩra mũrage. No no akĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Mũhe mbeca, mũhe mbeca rĩu nĩ at least. Nĩ deal. Nĩ deal. No ngũthiaga thibitarĩ na in fact nyuma ngũbatiĩ gũkorwo nyingĩrĩte by 6:30 thiĩ thecwo no rĩrĩa nyonire ũndũ ndauga atĩrĩrĩ nĩ ngũka tondũ mwĩrĩ wakwa no weterere no no nginya njũke nyũmĩrĩrie mũrata wakwa tondũ ũũ nĩguo arata mabatiĩ gwĩka rĩrĩa waigua mũrata waku ena thĩna Ũgathiĩ ũkamũnyitĩrĩra maũndũ macio mangĩ nĩ megũthiĩ na mbere. Koguo ndĩmwĩre inyuĩ ondai biũ na namba icio ci hau twambe tũthererie andũ aya. Ona andũ marauga ĩ mathire gũcangithia, gũtirĩ kĩndũ tũramwĩra mũcange ithuĩ. Ithuĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we gũra metha, gũra gĩtĩ. Ĩ, ona mũtungatĩri Elijah Mira ndanoka gũcanga gũkũ. Wetagwo Elijah Mira na nĩwe ũtũinagĩra rwĩmbo rugaga atĩ Ngai nĩegũthondeka njĩra ũrĩa gũtarĩ njĩra, na ihinda rĩakinya Ngai nĩegũtũma maũndũ magĩrĩre. Koguo thiĩ na mbere na kũonda, thiĩ na mbere na kũgũra biũ. Ndĩraigua thimũ icio na citiroeka by the way nĩ ũrĩa andũ marahũra. Nĩ God bless you. Ũcio nĩguo wendo wanyu. Rĩu ngwendaga tũthiĩ thibitarĩ. Noguo tũgũthiĩ na ndĩrenda gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ sawa. Anjĩra mũndũ aima magĩgũra thigũkũ. Ngai nĩ tũmwendete mũno. Andũ arĩa marathekerera no ũyũ ũka. Andũ arĩa marathekerera no andũ erĩ. We mũteri, mũndũ angĩima atĩa magĩgũra thigũkũ? Rĩu na ndũĩ kũreka atĩrĩrĩ thĩna ona karangu bahati ĩrĩa nayo rĩ, nĩũĩ gũkũ twĩna kĩeha ithuothe, arabu nĩ ũrathiĩ ũgathekio nĩ mũndũ kamera ĩgĩhĩtũka, rĩu no ũkorwo ũthekete wonwo ta ũrakena. Rĩu karangu nĩwe wĩna bahati tondũ nginya e mũkenu ahana ta e mũrakaru nĩ gũkũ aiguire, na nĩwe mũgathĩrĩria wa magego. Ah, by the way. Ũguo Baraka Smile, Baraka Smile niho ndathiĩ. Yarĩ ho ira, ndĩna process nĩ ngũthiĩ thikũ 5 mangĩkaimbũka wega. Na ngĩrĩ ona thayũ. Na mwaria wa thirikari nĩ oka. Mwaria wa thirikari nĩ oka. Ndoka. Mwaria wa thirikari. Senator Isaac Mwaura Karuia Junior. Wanũti andũ matiũkĩraga tene togĩta irioka. Ũndũ ũrĩa ũmakinyire akinyire gũkũ tene mũno nĩ Ndama. Ndama nĩ okĩraga tene mũno. Ndama Atumia matikomaga. Nĩ okĩraga tene mũno. Atumia matikomaga. Nĩ wamakia ndũkoge nĩ hĩndĩ maroka thaa 5. Nĩ rĩrĩ mwaria wa thirikari, mwaria wa thirikari ndokaga tene. Aca, mwaria wa thirikari ambaga kũhũka ndeto rĩu ndĩna gĩtũmi. Okagĩra rĩti nĩ ũndũ wa Subaru. Rĩu ndĩna gĩtũmi. Gũtirĩ Subaru gũkũ. Ciakorwo cia Nĩguo ndaigua ningĩ ndaigua nĩ ũrahũrirwo. We. Mũndũ ahũrwo ĩ na ndehera tũrĩa igĩrĩ tondũ- Ndaigua wĩ mũhũre. Ũrabatara kũrĩa matumbĩ nĩgetha igego rĩhone. Nĩ ta rĩu thaa ici mũndũ abataraga kũrĩa kamũkorogo. Nĩguo Kwĩna matumbĩ harĩa ngari-inĩ? Ndũkĩendiaga ndirĩ ndaga. Maũi nengera mwana ũyũ. This is very serious. Karĩa nĩ gũtũkũmũtaga Ndũgekĩre joke ũhoro ũcio wa wĩna wangĩkorwo wĩna magego ndũgathekerere mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna guo. Rĩu mũnyaka no mũnyaka ũrĩa wĩnaguo thaa ici rĩu wimbĩte ũguo rĩtingĩhutio. Rĩu koguo meterere wambe ũhone nĩgetha ũthiĩ Baraka Smiles. Mũndũ tagĩkĩra nĩguo Rĩa mbere imbũke rĩtingĩhutio Onaga thaa ici nginya ngari, rĩhana ũguo. onaga nginya ngari thutha wake akauga nĩwe ĩingatĩte na ngari irathiĩ cuguri ciake akauga atĩ nĩ ndĩrahũrire. No maririkane no marendia ngũkũ. Na ũyũ no arendia ngũkũ. Etagwo Francis Wakuku. Ũmũgũrĩre ngũkũ biũ. Biũ kabisa. Ĩĩ no tũra mũndũ wĩrenda kanyũmba kanini ga space kanini matumbĩ maingĩ ndĩmahe thoko manyite ciaku no irarekia. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0717 108 735. Matumbĩ me harĩa? Matakĩrĩ maga. Harĩa hatingĩaga matumbĩ. Tũtirĩ twaga matumbĩ njũkire nĩ ũndũ wa kũnyitĩra my Ũguo brother. Twarĩ nawe Naikuru kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno ĩkĩhingũrwo twarĩ ho. Rĩu ndanyumire show nyuma show Kameme TV. Nĩ niĩ ngũkĩte na nonsense kĩroko. Ngũkĩte kũ inspire andũ tondũ ithuĩ andũ arĩa mena mawathe nĩ ithuĩ twambagĩrĩria thigũkũ. Ahĩndĩ nĩ marĩ yao, Ithĩramu nĩ marĩ yao, na ithuĩ itũ ĩkoragwo ĩ mweri 3 Dithemba, na inyuĩ mũgacoka mũgathiĩ ya Christmas. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria. Rĩu nĩ ngũthiĩte kũũmĩrĩria aciari na ciana iria ciina mawathe atĩ no mũndũ no atuĩke mũndũ on top ya wathe. Rĩu ngiuma hau nĩguo nyonire wa post. Ndoria mũndũ ũrĩa tuma nake, ndoria Jeremano, ũũ Karangũ arauga nĩguo. Rĩu ndakĩmwĩra no nginya tũgere haha tondũ Mũrage nĩ ũmwe witũ na nyende kwĩra Mũrage ona tondũ no ekwĩrorera nyamũ ĩyo eyũmĩrĩrie. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩ ĩno ũtarĩ gĩtũmi, wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. O Ngai ũrĩa wamũhete oke haha nĩwe wamũgiririe athiĩ kũrĩa kũngĩ. Na ũguo wĩkĩkire ũmũthĩ nowe ũkũmũhe anja yaku. Yes, thank you very much. Andũ arĩa mekwenda kũnifollow TikTok Francis Wakuku, Facebook Francis Muiruri Njeri, namba ya thimũ nĩ 0717 108 735. Mũndũ ũyũ no watũmire ngamenyekana ũhoro wa ngũkũ na Karangũ nĩ ũrĩ guoko kwega. Hĩndĩ ya Kĩnyanya nĩguo waheire project ya mbere gwĩkĩra ngũkũ na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahurũka. Ndũraga ndutaga wĩra ũcio. Koguo andũ nĩ tũteithie andũ aitũ marĩme. Amen. Thank you. Koguo Ngai amũrathime wetagwo nake Ndirango wa Mwangaza. Insurance Agencies. Wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ magĩa na insurance cia biacara, cia ngari, cia mĩciĩ, cia life, na no akĩgeithanie. Ĩĩ, mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Ndirango wa Mwangaza Insurance. Nĩ niĩ ndĩmwendagĩria insurance mĩthemba yothe. Ona Karangũ thaa ici nĩ mũibu, rĩu nĩ tũmũheaga medical. Rĩu ona akĩhũrwo nĩ mũtumia akundio agathiĩ thibitarĩ akarigitwo. Biacara nĩ tũciheaga insurance nĩ ũndũ wa indo ta mwaki kana ona machinery breakdown, kũiywo na maũndũ maingĩ. Ngari cianyu na mathukuru marĩa mwĩnamo, institution cianyu ciothe, rehei gwitũ. Koragwo harĩa Ruiru town, Biashara House, first floor, room number 14. No ũtũhũrĩre thimũ na 0712 682 373, na ũngĩthiĩ kũrĩa kinya Facebook nĩ ũkuona Mwangaza Insurance Agencies. Ĩni. Thank you mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu reke ithiĩ ngathondekwo. Ngai amũrathime na mũtindie wega. Ihiko ciĩna maũndũ. Asanteni sana, we love you.